Kuringana na muruti wira wa nyumba kwa muhunjia uyu uria uramuonirie akwite, aronire muhunjia uyu akwite thutha wa kuringwo ni thitima mugunda-ini gwake. Ndioka na irio na thani ndinamukora haha, ndireciria auka na guku kahinda kana kurora guku. Ndaikaikara hau niguo ndireciria njuke ndiramwita niguo ndanetika. Ndiroka murango uyu urari muhingure. Ndokire guka na guku ni wa ndirakorire akomete. Andu a nyumba ya Maina matongoretio ni mũrũ wa nyina Stephen Gatia ni makararĩtie ugi uyu makiuga maumĩrĩra ma kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake nĩ ma kũheana kĩrĩa kĩramũragire. Twatigwo atia ni dadi witu ndamera reka itũiganire tondu mawira macio araturutĩire ri ni turacoketie ngatho muno na tokona ni wega. Maabitha a honge cia ugitĩri na kambuni ya Kenya Power ni mareganĩte na mũhuhu ũrĩa ũratwarithio na mbere kuga nĩ thitima ĩramũgũthire kuona harĩa aragwĩte hatirĩ na waya cia thitima. Matongoretio ni Bishop Godfrey Migwe wa kanitha wa House of Hope, ahunjia kuma kanitha ngũrani o hamwe na andũ a itũra ni macakaĩte gĩkuũ kĩa mũhunjia ũyũ magitarĩria ũrĩa aramateithĩrĩirie kũrũgamia kanitha ciao o hamwe na maũndũ ma ũrĩmi kuona ararĩ mũrĩmi woma. Ngakiuga nĩ pole muno kũrĩ arĩa othe tondũ nĩnjũĩ nĩ arerete andũ aingĩ muno ona ahunjia arĩa arerete nĩ aingĩ muno, even othe matirĩ God mercy nĩ aingĩ muno ona amwe angĩ me mabũrũri ma nanja ma Amerika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.